Abe ni kwenda gucokeria mutongoria wa bururi ngatho ni undu akuhingura bururi. Ni makurari kuru. Ona ndu ni mararira. Na ngeigwa na ikuru ndu makiuga ni mararira. Menye bururi mugima ni urararirwo. Riu hau hari atana njaka wega ni hau haba. Tondu mathaa uga ni kafiu ni thainya. Ni aige andu akirafu nginya no maikare kirafu thainya. Tondu ni andu acio mwaka urathirire matina uta kuruta wira na mwaka uyu ringi. Na license no ishiretara. Ya re mekaga biashara cia mathako. Thaici nginya no tuone DSTV. No tuthake mufira ma DJ namo at least no mathi nginya Eldoret no mathi na kukonge tondu muthamaki ni ahingura bururi no kindu kimwe kire atigitie ni atuhingurire nginya siasa tondu BBI no mwaka tuthake thini wa siasa reka tuga maundu marare maritu muno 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 ngari citu turapakite nduthi ya sirare parking na gutikira turonaga maguta me iguru muturire thogora muturire iguru gutire kindu na kimwe turonaga na nitwakena muno nikigwa tuhingurire athi makoro mari athi 18 nikio tuhote gukoro tugikuwa andu nikio tuhote kureta ciana mathukuru turare meino kuni ndi hagia ngari cia Nairobi na ndiraturaga mucii no ni nduga ni wega to ndahura thimu na nderonjuke ndacokeria ngai ngatho balance mwena ni wa economy na kindu gigwitwa COVID-19 COVID-19 ombere ni twaritwa ati natural calamity ni tithira koguo ni tugerio na tugwika tumenyora tuguturania nayo hururia ka wega nigu tuhingurira bururi tondu ni turathinikite muno muno ta ithu atwarithia nduthi no hega tondu ni hena hindi twainuka tutari nginya na mutu no hega kindu kia mbere wira urari thi no kindu kia gia keri no jokie ngatho ni gukorwo muthenya wa umuthi ni mutongoria wa bururi ni guatha ahingura haha ungikoma theko kinyia customer delivery ora hitagia miti mingi na rimwe no gere na guku ukore na ko ni kuhinga riu maita maingi nginya tutirathiaga handu si kama investors wa matatu tulikuwa tumekula shida sana juu tulikuwa tumeshindwa mpaka kulipa maroon madereva zetu walikuwa wamekosa namna ya kuishi tulikuwa hata tunawa wanatukujia ili juu wako na familia ni sisi tulikuwa tunawalisha. Nitwagia na mwihoko ringi. Gari nyingi wahu ni kuigwira igitwa parking. Gari nyingi cire mecie. Tondu riu aria matuguragira makoragwo makiuma miene no ya Naikuru na kuma na kou mbere makihituka magithina miru na Nanyuki ni magituguragira waru haha uguo ni tukenete muno na tucoketie ngatho muno turi na gikeno muno ni tondu ni twamenya ati biacara riu ni guthie na mbere ithue twendagia waru guku barabara-ini mairu inya twakena muno ni president witu gutuhingurira bururi tondu ithue tundiraga na ngari cia guthie Naikuru na ngari cia guthie Nyeri nicio itutuirie try na wasiwasi tukiuria kana thukuru ni kuhingura mweri 10 me riu nituona munene wa bururi ni ahingura bururi na ndona nginya thukuru ni kuhinguka.